Orere bururi uthiete na mbere na gucakaya gikuo kia uria wari mutongoria wa keri wa bururi Daniel Moi. Mamwe ma maundu maria ekuririkanwo namo ni wirutiri wake hari guthaitira maria maturigiceirie, kuona ni athundurire tabarira nyingi, imwe wayo ari waki wa ndemu ino ya Ndaka-ini mwena wa Murang'a na uhandi wa miti mwena ucio. Haha turekinyia ndemu-ini ino ya Ndaka-ini gicigo-ini gia Gatanga, kuria turaguciririo ni maandiko mari ihiga-ini riria riri ndemu-ini ino iria yarikirie gwakwo mwaka-ini wa 1991 na tukona mutigaire Moi niwe waigirire ihiga riu niguo ndemu iyo ikorwo ikihuthika. Oro kou ndemu-ini ino tukona muti wahandirwo ni mutigaire Moi mwaka umwe tu thutha wa kuhingura ndemu iyo. Kionereria kiega mutigaire ni arumbuyagia maria maturigiceirie na thina wa mayo kihana ta ukuriganira mwena wa Murang'a. Kiria tungiririkana Moi na kio no tumuririkane tondu ni eciri horo wa andu a Nairobi gutura matari mai manyuaga mai ma Nairobi River mai matari matheru mai contaminated. Koguo ni okiria kihingura ndemu ya Ndaka-ini, ndemu iria yakirwo na kahinda kanini muno, na kuma oka kucommission ndemu iyo yahiurire 1992 na niguo Moi okire 1992 na akihanda muti wa kuririkana muthenya uria okire Ndaka-ini kuhanda miti. Kuringana na atongoria ya gikundi kiria kirumbuyagia maria maturigiceirie kia Ndaka-ini ni kiugite miaka iyo Moi ni eciritie ikaria Murang'a na Nairobi, kuona ni ethanire ndemu ya Ndaka-ini korwo ikihe mai ikaria cio. Indi wendi wake nduri wahinga kuona ikaria Murang'a no makayaga ni thina wa mai. Andu a Ndaka-ini makorwo maturite oro haria ndoro-ini na makiria magikome na ndoro nyingi muno na matire mahota gwithamba kuma riria ndemu iyo yakirwo. Nikio twikaga effort iyo nene tukirora kana thirikari angarau ni guturirikana. Ihoya riao kuri thirikari nene ni manyitanire mari hamwe na kuhingia wendi wa Moi na kuhotomia thina wa mai Murang'a na icigo iria ndemu ino iheaga mai. Handu-ini ha Kameme TV getwo Nduta Wanyuthe.